mathahu maria mothe makoretwo rũrĩrĩ-inĩ Gĩkũyũ-inĩ, Embu na Meru, nigetha tutuĩke kĩndũ thai. Jeshi thai. Ndĩrenda mwĩtĩkĩre maitũ amũgeithie tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe kĩnyitane. Koguo ngũmũhe ndagĩka ĩmwe maitũ nigetha ũrũgamĩrĩre atumia aitũ othe nginya airĩtu. Athamaki aitũ thayũ, ageni aitũ thayũ, athuri a kĩama thayũ, nyakenyua aitũ thayũ, jeshi thayũ, thayũ mũingĩ. Niĩ nĩmũngenetie mũno jeshi nĩ ũndũ muoka gũkũ na mwatuonia gĩtĩo kĩnene mũno. Marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũgua, ndĩmwĩthaga Wambare ya Wanjahĩ, ngaika kwa Mbũi. Na makĩria ũguo ndĩ Mũnyakenyua, nĩ niĩ chairlady wa Nyakenyua thĩinĩ wa rari. Koguo nĩ kũraga yaciarirwo na matũ, hĩa ciakũrire thutha na iũka igĩthiũrũrũkĩria koguo mũtikona hindĩ mũnini mũgeciria rĩngĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩa Ũgĩkũyũ. Na jeshi nĩ tũkũmũthaitha ona athuri arĩa megũkũ matarehete atumia ao matuĩke Nyakenyua, nĩ tũrenda tũingĩhe nĩ ũndũ nĩmuona Nyakenyua tũrĩ anini gũkĩra athuri. Koguo no tũmũthaithe mũno nginya atumia arĩa megũkũ mũke mũtũjoin tũhote kũroreria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa rwagĩrĩire. Athuri nĩ twaiga thengiũ mũno mũtongoretio nĩ athamaki nĩ ũhoro ũcio tuma naguo gũkũ wa mehia marĩa monekire na twamathira nĩ tũgĩa na wĩtĩkio atĩ ciana citũ nĩ ikũgĩa na thayũ, ona arĩa maragĩa ciana ciao nĩ ikũgĩa na thayũ. Thengiũ mũno na mũgĩe na thayũ. Athamaki thayũ, jeshi na inyuĩ thayũ. Niĩ njĩtagwo Catherine Wangui wa Kamundia ũrĩa ũguo rari, na ndĩ Mũnjirũ ndĩ Mũnjirũ ngacoka ngahika gwa Gacikũ Wambare ya Ciri. Niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra jeshi no gũikara mwĩna gĩkeno ũguo mũhana. Ithuĩ ta atumia a Gĩkũyũ, mũtumia ndarĩ maũndũ maingĩ. Mũtumia wĩra wake nĩ gũkua mwana. Mũtumia wake nĩ wĩra wake nĩ gũkua mwana. Akua mwana rĩ, na wathuri nĩ agũtũhoera toguo muona mahoya. Ona Ibrahimu agĩthiĩ kũruta mwana wake Isaka rĩ, nĩ marĩ na mũtumia wake arĩ alone, na agĩthiĩ akĩruta igongona rĩrĩa arutire na nderire mũtumia wake. Koguo na inyuĩ jeshi hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkora mũkamenya maũndũ manyu nĩ manyu mũrĩ iki makũhoera rũrĩrĩ na kũhoera mĩciĩ yanyu. Nĩkĩo mũrona athuri aya me gũkũ na mena hinya ũguo tondũ wĩra wao nĩ wa kũhoera mĩciĩ. Mũthuri wĩra wake nĩ wa kũhoera mũciĩ, nake mũtumia wĩra wake nĩ wa kũrehe gĩkeno thĩinĩ wa mwanake oka ndakenaga arabu agacoka akareherwo nĩ mũciari. No mũciari nĩ wa kũrehe gĩkeno, akaruga irio, akarehere mũthuri oka akamũrugĩra, gũkagĩa na gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ. Na rĩu ngũmũtigĩra hau, tũmũkumieni Yesu Kristo. Hũrĩrai aciari aitũ, maitũ acio aitũ. Jeshi thai. Jeshi thai. Ndĩramenya aoka ũndũ jeshi nĩ njũĩ, kana mũtirona ta njũĩ. Nĩ njũĩ. Thai. Aya tũroka tũrĩkĩtie. Rĩrĩa tũrĩrĩkia no mahoya tũrĩhoya, ndaigua hena kĩndũ tũrĩrũmanĩra. Koguo mweterere njĩkĩte atĩa Mheshimiwa Nyaja ũke introduce patrons a sub county na patrons arĩa angĩ, na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũranyita kameme nowe. Koguo nĩ magwete nigetha tũke tũrĩkĩtie nigetha tũhote kuohora ageni aitũ kũrĩ andũ marĩthiĩ haraihu, kana tiguo jeshi?
niona niende wa Kikuyu Council of Elders na todo mothe Kikuyu Council of Elders na kiama nisianyitana kwenda Secretary General nene wa Kikuyu Council of Elders na Secretary General witu wake kiama engineer muge haha ino no gako headline muge inanie haha nikonyitira ucio niguo wira na niguo athuri thai muge haha yes Secretary General okay chairman ruta wira ucio diodo kiruburugamirire hau ino mitha ni yokuruta ndio warutaga watu bikamira ngikuria githunguri St Joseph nyitithania andu acio Jeshidai murenda tuone rurire rwa Gikuyu na thundu ciothe cia Gikuyu cia thuri mbere yanyu na mbere ya thuri Secretary General wa kiama na Secretary General wa Kikuyu Council of Elders makigeithania na tuite watia joe andu itu a Embu ni mathire kana mari okuo athuri eri kana atatu a Embu ndona ta miru mathie mwambe murugame uguo athuri eri atatu a Embu Nyaga ni muri ho wapi Nyaga na ile mzee mwingine tondu baadhi ni eka atia mugithi no RFK station athuri aitu a Meru chairman tuke tugeithania tuhibanirie ithuothe tuge thina na urure ukoretwo kuo ni wathira Karimi ni ngwenda rehe muthuri ucio gwitwo Maina wa Njenga chairman abaro ni anini andu a Meru na maada iguru athuri a Meru Benjamin Ona ujenya isa haiguru soka dudani ya duri moka bere Wenda ebule dire haya inamira nini tulikuwa ni hadhari Maina Njenga na chairman Nemwona bisha ya onyitaneri nemwona bisha ya thayo
nĩ muona wendani ũkĩrĩte gũtonga, nĩ muona ũrũmwe Gĩkũyũ-inĩ, Embu, Mbere, Meru, athuri, anake, airĩtu, atumia, ciana citũ, he mũndũ ũgatũtigithania tũgũtũra thabarĩ kĩ kana nĩ Mũgĩkũyũ aiga harĩ ũndũ arenda tũgathikĩrĩria na tũkarũmĩrĩra, Mũembu aiga he kĩndũ arenda tũgathikĩrĩria na tũkarũmĩrĩra, Mũmĩrũ aiga kana nĩ Mĩrũ kana Tharaka kana Isiolo kana Naikuru kana Nairobi tũkagera njĩra ĩrĩkũ? Tũgacira twĩ kĩndũ kĩ? Ngai njega, Ngai mwega, ekwarĩria arĩ o hau nĩgetha twarĩkia hau tũhingũre njĩra athamaki moke, nĩnjũĩ maikaire o harĩa na andũ a kanitha nĩgetha matũhoere, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩ nĩ tũtiagĩa na thayũ, nĩ tũtiagĩa na ũrũmwe, na nĩ twanyitanĩra, na nĩ twakena mbara ya mau nĩ yathirire, na nĩ tuohanĩra. Rĩu tũtikanaigue ũngĩ witũ gwĩta mũndũ ngati kana akamwĩta kĩ, twĩ kĩndũ kĩ? Thai thai he mũthuri ũkũrehete mũthuri ũcio